Nĩ mburoti ĩrĩ ĩrĩ mwena wa Isili kaunti-inĩ ya Nairobi ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩhumo kĩa ngucanio gatagatĩ ka aigithia atatũ na mũteti ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo kũmĩgwatĩra mũgarũ na watho. Abdiweli Aden Danto ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Garissa Township no kĩaga kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ nĩwe rĩu ũrakuruhanio na kwenda kwĩgwatĩra mburoti ĩno ĩrĩ na nyũmba cia gũkomborithia. Mburoti ĩno ĩkerĩkana gũkorwo yandĩkithĩtio na aigithia atatũ arĩa marĩkĩtie kũhurũka na nĩo Esther Nũngari Kahũithia, Gakuya Wawerũ na Penina Warura Mwangi na ĩrarĩ moko-inĩ ma ciana ciao mbere ya ngucanio ĩno. Maratathi ma cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa mĩgũnda gũkũ Nairobi magatarĩria atĩ Danto akoretwo agĩkungia wara na kũhũthĩra maratathi ma ngungo nĩguo kwandĩkithio arĩ we mwene mburoti ĩno na kũrĩa rĩu athitangĩtwo hamwe na abitha ũmwe wa kaunti ya Nairobi rũhonge-inĩ rwa magoti ma tĩri ũndũ ũmwe na mwandĩkithia wa mĩgũnda ministry-inĩ ya mĩgũnda. Oho mũteti ũyũ nĩ agwetetwo gũkorwo nginyagia ambĩrĩirie kwagagia kombori mburoti-inĩ ĩno akĩmatha kwĩharĩria kuma nyũmba-inĩ ciao ũndũ ũrĩa rĩu igoti kũhĩtũkĩra njanji wa igoti rĩa macira ma mĩgũnda Oscar Ngote rĩrũgamĩtie ũndũ ũyũ kũhanĩka. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.